Bururi handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mweroreri mwende wa Ithaga TV tukakunyita ũgeni muno makiria tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ warũma. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na ngwĩraga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkĩtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte. Nĩ amu rĩrĩa wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ amu mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire mũgeni wa mwanya muno makiria na ũkĩrora ũguo njikarĩte haha njikarĩte tũikarĩte nĩ ta mũgũnda gatagatĩ-inĩ. Na warora mwena wa ũrĩo, warora wa ũmotho, warora handũ hothe ũrona kĩndũ gĩthaka, kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ hihi ona ũngĩtwara mũciĩ itha we ũhande kana we ũngĩrĩa, na nĩtũkorwo tũkĩmenya mũno makiria ũndũ wĩgiĩ mainie na ũcio. Ririkana tabarĩra ya bũrũri handũ warũma ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na nĩkĩo ngwĩragwo tuĩke mũigithia mũũgĩ gũigithia tĩri-inĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩgwatĩra haku ũngĩta haku. Na mũthenya wa kana tũrĩ mwena wa mũtithi nĩ tũkorwo tũkĩrwo na njĩra ndikĩru mũno makiria kũrĩa tũrĩ hihi biũ na nĩ kũrĩa Mwea already gũkoretwo na Grand Expo ya Agitech Seedlings arĩa tũgũkorwo tũkĩranĩria hamwe nao, na ndikĩrĩ wika na ndiũkaga ndĩ wika, nĩ njũkaga na mwanake nyoko weganithie rĩu ũrĩa wĩtagwo ĩni nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Wanja na kũrĩ mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV. Ũguo nĩ kuga ikereka rĩa mũthĩ nĩ rĩa mwanya nĩ amu twĩna mũgeni, nĩ ũrona he's very colorful nĩguo mũthũngũ wa diaspora ugaga nĩ agemete mũno makiria na nĩ ikereka rĩratwarana na ndereti mũndũ gwĩtwo Wanja na mũgeni witũ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno ya climate change. Ũguo tũratwarana ikinya gwa ikinya, ũrĩmi tũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ na climate change. Nĩguo rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri mwĩroreri, na ũrĩa tũgwĩka na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe reke mũgeni witũ akorwo agĩtũnyita ũgeni, atũgeithie, atwĩre marĩtwa make, atwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Karibu sana. Asante sana bwana Gaturu na Wanja. Nĩ ngatho na no nyende gũkeithia mwĩroreri wa Ithaga TV na ndĩmũkaribithie thĩinĩ wa Mwea Agitech Seedlings Limited thĩinĩ wa kĩgomano tũreta Agitech Glad Expo 2023. Nĩ kĩgomano kĩrĩa tũretete arĩmi na anyiti itemi othe thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi nĩgetha moke macemanie na maranĩrie. Yes. Karibuni sana. Asante sana. Right, mũndũ gwĩtwo Wanja no igua ũmũthĩ nĩ tũramenya maũndũ ma ũrĩmi. Ndikana nĩ wendete ũrĩmi. Kĩambe twĩra atĩrĩrĩ na njĩra ndikĩru marĩtwa na kĩrathi. Asante sana, asante sana. Niĩ njĩtagwo mũrĩithi wa Mwai na thĩinĩ wa Agitech Glad Expo 2023 niĩ nĩ chairman wa stakeholders arĩa othe macokanĩrĩire tugacokanĩra nĩgetha tũbange igongona rĩrĩ. So I'm the chairman or I'm the team leader wa kambuni ciothe cia ndawa cia mbegũ na cia fertilizer na bengi, na ngĩgakinya gũtuĩka chairman gwĩ kũrĩa ndakiumĩte nĩgetha nginye gũtuĩka ona ndĩ part ĩmwe ya stakeholder. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Exome Life Science. Exome Life Science mathondekaga indo organic kana biologicals thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkoragwo na Ethiopia na Vietnam na India. We sawa. Mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri nĩ njũĩ mathabu na sciences harĩ handũ wekire atĩ waterebire ti gũtereba nĩ kũgwa. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ikarire gĩtĩ wega ũkorwo ũgĩthoma maũndũ maigana ũna. Ni mũndũ gwĩtwo Wanja na mũno makiria mũndũ wa diaspora ũmũthĩ nĩ ekũmenya makiria. No menya sciences na kĩrĩa ndiahĩtũkire, ndaigua gweta India, nĩ ndaigua gweta Vietnam na mabũrũri mangĩ. Na ngwĩciria no twende kũmenya atĩrĩrĩ hihi anyitĩte mĩario angĩ megũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mekũnyitĩrĩire maũndũ maya. Thĩinĩ wa expo itũ nĩ tũrarĩ na category 4 kana ndĩciĩte 5. Nĩ tũrarĩ na category cia sponsorship iria iratongoretio nĩ ya mbere tũramĩtaga platinum, ya kerĩ tũramĩtaga gold, ya gatatũ tũramĩtaga silver na ya kana tũramĩtaga bronze. No nĩ kũrarĩ na normal stakeholder. Platinum mara sponsoraga event ĩno na 1.5 million. Gold ĩrarĩ ya 1 million, silver ĩrarĩ ya 500, bronze ĩrarĩ ya 200, and normal stakeholder tũramachanjaga kana mara sponsoraga event itũ na ciringi
50 shillings, 50,000 shillings. Na rĩu thĩinĩ wa anyiti itemi nĩ tũrarĩ na Osho Chemicals, nĩ mararũgamĩrĩire mwena wa ndawa. Osho Chemicals na Green Life nĩmo mararũgamĩrĩire mwena wa Platinum, kambuni-inĩ cia ndawa cia tũtambi na cia mĩrimũ ya mĩmera. Nĩ tũrarĩ na kambuni ya Yara Fertilizer na ETG Fertilizer, nĩmo mararũgamĩrĩire kambuni-inĩ cia fertilizer. Nĩ kũrarĩ na kambuni ya Corteva, Syngenta, Bayer, nao mararũgamĩrĩire kambuni-inĩ cia mbegũ. Nĩ kũrarĩ na kambuni cia mabengi, kũrarĩ na KCB Bank, nĩ tũrarĩ na bengi ĩtagwo Equity, acio nĩo mararũgamĩrĩire raini-inĩ ya mabengi. Nĩ tũrarĩ na nĩ wauga nĩ ũrona matinga gũkũ mahana ndege. Nĩ tũrarĩ na kambuni cia machinery, tũrarũgamĩrĩirwo nĩ Isuzu through Rise Motors. Kũrĩ andũ angĩ tũrarĩ nao a bata mũno itangĩriganĩrwo nĩo nĩ andũ arĩa mathimaga tĩri. Nĩ tũrarĩ na Cropnut, nĩo maratũrũgamĩrĩire mwena-inĩ wa ũthimi wa tĩri. Thĩinĩ wa kambuni cia organic fertilizer kana biologicals tũrarũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Exome Life Sciences. So twĩna anyiti itemi aingĩ na nĩ tũra-encourage nginya arĩa nini a Jua Kali moke nĩgetha tũkorwo hamwe nao. Thĩinĩ wa engineering nĩ ngũriganĩirwo andũ arĩa makaga mabarabara na maka manyũmba nĩ tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni, nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Ficus Engineering Limited. So kwĩna anyiti itemi aingĩ thĩinĩ wa sector ona matangĩtarĩka. Yes, mũndũ gwĩtwo Bwana Mũrĩithi na nĩ tũgũka hau ũguo na tũkĩrĩkĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ Grand Expo ya mwaka wa 2023 ya Agitech nĩ maũndũ megemainie na ũrĩmi na nĩ ũrakora gũkũ bũrũri-inĩ rĩ andũ aingĩ hihi nĩ marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ na mawĩra, mbeũ njĩthĩ nĩ marauga gũtirĩ mawĩra, mũndũ agakĩrigwo atĩrĩrĩ niĩ thiĩ ndĩhake tĩri ngĩe gĩko na ona ũkĩrona chairman witũ ũrĩa hana ũkĩmũrora ũguo kuma mũtwe nginya magũrũ nĩ mũtheru no kaĩ nĩ mũtheru hena mbeca ciĩho na kĩgĩaga tĩri. Idea ĩno kana rĩciria rĩrĩ rĩgiĩ ũrĩmi wa gĩkĩro gĩkĩ rĩ hihi waumanĩte na kĩ? Thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũragĩa na mũgambo o mũthenya tũracokera maita maingĩ tũkaria ũhoro wa food security na food safety. Tukauga bũrũri witũ nĩ ũraga irio na ũraga irio na no tũrarĩma. So tũikarire thĩ ta nyiti itemi tũkĩona kwĩna gap tondũ nĩ kũgĩire na thĩna wa irio. Nĩ ndũ ĩkĩrarehe irio thĩna wa irio nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera nĩ tũreta climate change. O ta ũrĩa mũĩ Africa mabũrũri mothe ma Africa nĩ marokĩte gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ nĩgetha macirĩre ũhoro wa climate change. Ũhoro wa climate change tuonaga ta kĩũndũ kĩa thũngũ kĩana kĩũndũ gĩtagatũkora. No today ũhoro wa climate change nĩ tũrawĩ feel tondũ mĩaka 3 ĩthirĩte tũkoretwo tũtekũgĩa na irio. So na cio kambuni citũ cia mbegũ na cia fertilizer na ndawa nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera namo scientists matikomaga magĩka research ya nĩ mbegũ ĩrĩkũ njega ĩngĩtwarana na rĩera ũguo rĩcenjetie. So they are coming up with new varieties iria ciĩ drought tolerant. Rĩera rĩacenjia makadesign mbegũ ĩgũtwarana na ũguo rĩera rĩacenjia. But now kũruta mbegũ ĩratwarana na ũcenjia wa rĩera is not a solution, is not a long term solution. No short long term solution ithuĩ tũbote kũgĩa na irio o tũkĩroraga ũrĩa tũkũ-reinstate our environment ũrĩa yarĩ tene ĩtathũkĩte. Tuko pamoja. Then kambuni cia fertilizer otaguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũrakorwo ku rĩngĩ gũkagĩa baridi nyingĩ fertilizer ika-affectwo ikakũruta wĩra wega, imwe ikora na maĩ cingĩ ikora na riũa. Makambuni maingĩ nĩ marutĩte fertilizer ciĩna technology atĩ ona kwara riũa rĩingĩ mũno kana kure mbura nyingĩ mũno fertilizer ndĩgũtuĩka affected nĩ ũrugarĩ kana nĩ riũa. So thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ twaria raizi andũ aitũ a ũthuthuria maũndũ marĩa mathuthurĩtie tũkĩona nĩ wega tũcokanĩrĩre vamwe nĩgetha twĩte arĩmi tondũ tũngiuga o kambuni kana o rũhonge rũthiĩ gũthomithagia arĩmi maũndũ marĩa mathuthurĩtie na makarehe no tũikarire mĩaka ona 10 na research ĩrĩa megũkorwo mekĩte ĩtĩkinyĩra mũrĩmi narua na ũrĩa kũngĩboteka. So tũkĩrĩkanĩra nĩ wega
sogomane nigetha tucokaniririe othe na uthuthuria wa uria mekite wa mbegu wa fertilizer wa dawa fegi ni maumite na product nacio nyingi muno ira mitigate climate change othe tucokanirire bamwe coke twite arimi uruboro ungibanika na miaka 10 tuwirikie na thikũ 2 nigetha uboro uyu wa climate change uboro wa kwaga irio ukorwe ni ugucokana thutha na tuthii na mbere na gukuria irio o tukiripeaga maria maturigiceirie matuthukitie na activities itu. Mundu kwitwo Wanja chairman ni ari uhoro wa mbegu na fertilizer cia kiriu iria cirahota fertilizer na ndukariganwo ni kiuria kengwete ya fertilizer hena mundu twathire tukiraniri nake gukwa Ithaga TV akiuga atiriri ati fertilizer iri irarehirwo ti mawoni makwa ni mawoni make ona mari riera-ini ugire atiriri fertilizer iri marehirwo ni thirikari ri ni ta kuhaka mugunda giko tondu ati fertilizer iyo yakoragwo na tari muthanga tari ki na ntukinya ni megutwira by the uhoro wa fertilizer ciao na mundu gwitwo Wanja nduhititie actually no uhoro wigimaini na fertilizer na mbegu he hindi uhoro wa GMO waririirio muno na arimi aingi magituika ni ta matukaniru na chairman he murimi ungienda kwiyuria atiriri mbegu no ni kuratuika hihi ni gwitiria maundu maingi murimi uke kuhota gutigithukania atia ino ni mbegu iria njega no maundu ma kumithondeka mongereirwo no ti mbegu iria yeragwo ati ina maundu mayo mumera wakura urarehe mathina-ini ma mwiri githomo kiu muragitwarithia teta agitech niguo gutigira murimi ni atauku uhoro wa uthuthuria wa muno mwena wa mbegu nicio cietagwa breeding ni kuri ngurani ya breeding ici cia hybrids na GMO kambuni citu ira tu engage kana ara turadiru nao gutire kambuni endiraga na NGO na GMO I mean ni all are F1 hybrids mbegu icio designetwo ura cigwitiria tano agwetwo boro wa tiri kugia na giko tiri wagia na giko ukagia na mirimu mumera ukaremwa ni gukura thiini wa tiri ucio so ukadesignirwo mumera kana mbegu ekwigita ona tiri waku na mirimu uvote gukura no ciare utena effect hena mundu roka guthima tiri ucio yes kuna mundu mbere ya kubanda o kindu giothe na mbere ya kuthura ni mbegu iriku uguka kubanda kianjiriria gia urimi wothe wanjagiriria guthima tiri nigetha umenye kana tiri waku na giko umenye tiri waku kana wina mirimu kana wina tutambi nigetha umenye mumera uria ugwikira bau ugwikira mumera wa muthemba uriku tondu kwi mumera kana kwi mbegu itangitiria murimu na kuri cingi cietiragia mirimu kwi mbegu itangitiria tutambi na gwicio cietiragia tutambi kwi mbegu ciendete fertilizer nyingi kana nutrient nyingi na gwicio itendete nutrient nyingi so warikia guthima tiri ni ukumenya tiri waku guria ubana na umenye ni ukuguide kuthura mbegu iria ukubanda thiini wa tiri waku na mundu gwitwo Wanja auga mbegu ni iramata kuri gukura ri kana tiri ni ugukwira ri no twende kumenya atiriri he murimi uria yuri atiriri koguo tiri no uthimo gutwike he kindu kindangikura kundu yes murimi wa mucere ikubanda mucere wake thiini wa tiri wa 4.2 to 5 mucere ucio ndungikura so o mumera ni uri level ya acidity iria ukuraga kwi mumera utaekura thiini wa tiri wina acidity ukuraga thiini wa tiri wi alkaline na nita majani so maundu macio ni matiganite so mbegu yaku arikia guthura na no kure nyanya mithemba mingi tarona mwathiuruka guku kana thiini wa mugunda uyu wa expo no kwina nyanya variety nyingi no kwi nyanya itaekura guku na kuri ici cirakura guku depending nyanya yo ithondeketwo na breedetwo atia ni strength yao ni ndu we nyanya strength yacio ikoragwa ni matunda manene we nyanya strength ikoragwa strength yayo ni kwigita murimu so na kuni ukora nyanya ingi nayo strength yayo ni kumia ngothi ikagwa na itunda rio ngothi na gwi cingi nacio ikoragwa ni cama kana wingi wa mai so it depends purpose ya kubanda so aikora purpose ya kuna itunda rinene ni ukora nyanya ndengetiria mirimu so ni wethe mugunda utena mirimu ubande variety ya nyanya ya matunda matungu thiini wa mugunda mutheru aikorwo andu urenda itunda ritungu urenda mugunda wina mirimu ukwetha dawa kana mbegu ingitiria mirimu ubande na ari kubanda mbegu iyo riu ndukuona na choice tiga kwamukira matunda medium size nigetha
ũbũthĩre tĩri waku na wone umithio. Nĩkĩ twambĩrĩrie na kĩũria ndĩna ciũria igĩrĩ nĩkĩ twambĩrĩrie na kĩa mbere mendekithia kana intentions mũno makĩria cia Agitech na ndĩrarĩrĩria nginya mwĩroreri ũratũrorera thaa ici ndanakorwa akĩhota gwĩkinyia harĩ expo ĩno hihi intentions iria nene mũno makĩria kũrĩ mũrĩmi arĩa othe hihi mokĩte expo-inĩ ĩno na arĩa matanakorwo magĩkinya mũndũ ũratwĩrorera ũĩ ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi kaũndũ kegemainie na Agitech hihi gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kũrĩ mũrĩmi nĩ kĩrĩkũ rĩu rĩ muno urora tura concentrate naguo muno ni gucagura mbegu na warikia gucagura mbegu ici ndiramwira cia hybrid itire raini ti mbegu ira cia bandagwo tene wathiaga wagura ugathi ugaita na bau hapo nyuma ya kitchen nyunjure ya nyumba mwihirito tira cia bandagwo na hau mwihirito kana ugaciumagaria na hau kawaini ugaita na ukabumbira na gakunia mbegu ira ici cia hybrid ni mbegu ina goro muno so nira batara kuroro wega na ni undu wa ucenjia wa riera horo wa mbura ni yanyihire so ndungioya mbegu ciaku uthi ugeitire nikio tura encourage arimi marikia gucagura mbegu ciao moke marehe guku Agitech ni kiganda gia ku propagate kana gia kumerithia mbegu ciarĩkia kumera magaciemenyerera for enough period nigetha ikinye gutwara mugunda so mbegu yo ya merithirio guku Agitech ni gukorwa emitted condition ciothe cia nursery icoke yarutwo hau yatwaro mugunda ni gukorwa ibarĩirio wega uboro wa kwigitira ucenjia wa riera wa mitwara mugunda togu uboro wa germination ni ukurora tondu ungiita mbegu yaku na kuu mugunda either imwe no imere imwe yage kumera kana ubande kana uite abaciroka kumera kure mbura terere kiura ciothe ikuo ni mai kana ukorwo na mundu takwendagera wega okia tugute ciothe ona mburi murimi wa nyanya nowe alimaga ng'ombe na no alimaga mburi so no uite nyanya ciaku muthenya ukubirio wa guthi gustwara mugunda ukore nuthu yacio ni irarekire ni mburi na ni nyanya cia goro so kigomano kio muthi one ni guteithia arimi gucagura mbegu na marĩkia gucagura mbegu uboro wa guciemerithia mathome uria mabati gustwara cimerithio makorwo na mieri o iri ya gukorwo na mbegu cia vegetable kwa mugunda no mweri umwe makorwo mamenyereirwo ni Agitech Seedlings Limited. Yes. Haya kiuria kia mwisho niguo tukorwo tugikiria taru ndigwiciria Agitech kwi hindi ikorage ikiuga ati rita riri tutinagetha rita riri tutinahanda rita riri ni turaregirwo ni mimera no urakora mukenya wa kawaida haria muciri mundu uratwirorera mutumia uratwirorera muthuri uratwirorera anahanda kindu ta mboga kana spinach kana mbembe uguo tuhandaga mbembe ugatwika ati anga ni iracinirwo ni heho ni irokire riua riroka mundu ucio agathii hathara ni undu uriku uyu wa mwanya agiye ni gwika we undu agithoma kuma kwi Agitech ati we ni arikoragwo na muthitho hindi ciothe toguo Agitech ina muthitho uhoro wa mane ati ni undu wa climate change tutingerira na mbura na ungirora mimere no twi nayo twi mweri wa kenda na ni vindi iramachua so taru ni turwo ni ataramu itu a ucenjia wa rera ni tukuge na mbura ya eronino so arimi kiraigenda kumera undu wa uria ungimateithia makiria ni uboro wa guketha mai andu mebange ona tukibandaga andu mebange mbura ino ndikorire thi ndiga mai matigatherere mathie na njui ni wega tukethe mai tuigire mai nigetha vindi ira kwina riua twakorwa turavanda hindi ya kimera na hindi ite ya kimera tondu uboro wa irrigation no ugiteithia bururi witu tondu tingivoka mbura yurage yaga kura tukaga kuria yaura tukona irio asa no nginya tu adapt uboro wa irrigation in agriculture na tutingiga uboro wa irrigation kana uboro wa uitiriria wa mai wa mimera thiini wa urimi witu tutangigithoma na tutangigia na umenyo wa water conservation so maundu macio no marathomithio guku still na guku mugunda uyu tukurima ciauma tulime cingi twite arimi moke mone ciauma tulime cingi twite arimi moke mone so it will be throughout kubanda mimera thiini wa mugunda uyu o tugitaga arimi tulibandaga in and out of season yeah undu gwitwo wanja mbere ya turikiriirie ri no twende kumenya Agitech matuta murimi atanyeki biyo ndirengihi mubango wa muri au neke tukaikirekaini ria keri tiguo ini na riu ri tukwamba kuya maoni
reke tuwe mawoni kuri aria megwikinyitie guku matwire ringi mundu ritwa riake kiria gikumurehete guku na kana ni aguneka tugicokereria ri ni kireka ritu ria keri ria tabarira ya bururi handu wa Ruma. Kwa maritwa njitagwo Kinyati wa Ng'ang'a kuma kambuni itagwo Kilimall, kambuni iteithagia arimi na macini cia uhandi wa mucere. Mawoni makwa ni ati ino ni opportunity njega muno ya arimi moke mone technology iria cikuo cigie urimi na njira njeru cia gukuria mimera na guthingata tondu toria tuwi kilimo nikio future ya bururi uyu na nitugucokeria Agiteka ngatho muno ni gutuhe kanya gaka guka ku interact na arimi na kumahe uhoro mweru wigie njira njeru cia urimi. Okay, marito makwa njitagwo Charity wa Maitha kuma kambuni ya Twiga Chemicals. Twiga Chemicals tukorogo na departments igire, ni turi animal health na ni turi crop protection. Purpose ya gukorwo turi haha ni guthomithia arimi uhoro wa these products cia Twiga and seeds. Marito makwa njitagwo Michael Maringa wa Ruvali, yumite kambuni ya K+S Fertilizers Kenya Limited, kambuni yumite bururi wa Germany, dira na fertilizers maruta wira wa mining kuria Germany. They mine fertilizer kuria Germany, makai process igatuika fertilizer mithemba tofauti ta ici igoka guku bururi wa Kenya niketha ihote kuhuthika urimi-ini kurivive tiri witu niketha tuhote kuongerera production. Mawoni makwa ni kuga ati wa mbere ni gucokeria organizers a event ino ya Agitech Expo ngatho matongoretio ni director Mr. Karanja na chairman yu munyitiriire wega Bwana Muriithi. Ni mekite wega no undu uyu ni ugutuika wa guteithia arimi bururi-ini uyu wa Kenya. Ungikorwo ni urikitie kuona arimi maumite nyanja na nyanja makauma kona na kona mokite guku niketha matuike ma kwithomera matuike ma gucenjia urimi wao. Kioguo ni njugite woni wakwa ati ni undu mwega no undu ni undu ugukorwo gicenjia urimi thiini wa bururi uyu. Tuge event ta ici no twende ikorwo ikithii na mbere na ikihappen maita maingi niketha arimi tuhote gucenjia arimi no tutariu o uria ngukwirite fertilizer ici tukuma twokire nacio guku Kenya ni tukoretwo tugicerera arimi na arimi kiria maratwira ni ati makoretwo makihuthira kindu gitagwo phosphorus na nitrogen fertilizers oni no kindu kina potassium matihuthagira no riu ria turanjiirie kumathomithia na kumekira demonstration ta ici murakorwo mukiona guku ta ici cia mucere ahongirora hena demonstration ya mucere tumonetio ria angirima na fertilizer ici a balance wega kuringana na kiria mumera urenda wa mucere ni ikoretwo ikiongerera maciaro maingi muno. Kioguo ni no njugite ni wega ni undu mwega ni riciria riega na rikinyirio hau ona thirikari ingihote support itu support niketha tuhote gukinyira arimi maingi tuhote kuongerera production tunine mathina tukohote gukuma mathina aria makoragwo bururi-ini na tuhote kwirugamia ta bururi ni undu mwega kwinie. Hamare tujitagwo James Munene ndutawira na kambuni ya Twiga Chemicals. Ni twakena muno ndu wa expo ya muthenya wa umuthi ni gukora andu ni megukite na oingi muno makiria ni gukora kwina gucenjia kwa riera na umane ati twarikia kuthoma na tuona na hinya ati handu ni maravatara kuona kuoya mirimire ya ngurani makiria undu wa gucenjia kwa riera. Twiga Chemicals twina dawa na twina nginya mbegu irathingasira muno makiria ucenjia wa riera. Hamaretwa itago Steve Ndwati ngoragwo ndi agronomist wa kambuni itago Truvet Technosystem Limited. Ikoragwo exposure njega muno tondu arimi ni mahotaga guthoma maundu maingi taro ithuĩ twita Truvet turi na mwena wa dawa he mundu mwena wa mbegu kwina farm machinery na ukorwo tugi catch up na uria bururi urathio kurite industrialization technology tugakorwo ruhana tucemanagia na maundu maingi muno tukahota guthoma na gukorwo tukiuhigania to maundu ma urimi kwina maundu ma bengi kwina maundu ma hospitality maundu ma muthemba ucio kwa platform njega muno. Njitagwo Richard Diomi na njikaraga ngurubani na mugondo ukoragwo Kiandegwa niho ndutagira wira riu niho ni magaeka icu ciari eka inyangi banake na ritu gitigura ni eke imwe koguo ndutagira wira eke imwe
na koguo niho ndutaga kindu gya kuria ona gya kuhiona ta uria ukite mucii one murimi o muthi ndatetheka muno tondu uria tubandaga mucere tigu ndona tondu uria ndona umubande guku nindatetheka muno tondu ninguthi na mbere kufuata uria ndona umurime guku na ndona utiganitio wega koguo ithuĩ tubandaga kiundutho riu koguo ona magetha nonaga taka ndingĩbanda ũũ mũcere tukaruta mũingĩ. Bũrũri handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ.